Wakiretu magokoro megoko. Ginya rĩrĩa cirehanda thaa 8. Asante sana. Na niĩ njĩtagwo Baby T. Good morning, Baby T. Good morning. Good to see you. Good to see you. Your weekend was so fabulous. Melucha mate. Inakuanga hivyo nikitaka kuongea sana. Umeona imechomoka. Hazile niko na story mingi inaendanga mbele yangu. Nikisi hizi. Mudwa, ucokuga gatia. Akondaga tutiga kwaria ati tumurecie kiharo. Gieka atia? No we. Urekera kirwo ndathia gathake. Aroka gutwira tuge cia kiharo uria gikiega ndathia thake. Tora ndo mararire. Wewe. Ona tukiambetia kwaria. Ona tukire turambia. Nikuhoya turahoya aratwira tirire arangiai mutwire kwina kiharo kiega. Turugame na methia ya makai. Kana yes wewe. Eha. Yokohama nĩo marutaga wĩra ũcio. How are you? Turutaga wĩra gwa thirikari. Thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũtwĩra wĩra ũrĩa. Yes, tũre kĩharo nĩ kĩega. Ithuĩ tũrokĩra. Good morning. Good morning, Baby T. How are you? I'm fine. Good to see you this morning. You're looking fine, like fine wine. The glory of the Lord is the joy of the Lord is my strength. Yeah. Always. Oh. Tiga nĩ mũndũ ũcio kwendete gũka Ndũgetĩkĩre. Ngoma ya hetũka ũguo na ritho. Ndakorwo ndamĩona ũguo. Atĩ niĩ ndũgame njĩre andũ akwa kwĩna kĩharo. Kĩrĩo twĩke atĩa rĩu na ciana ci mũciĩ. Tũkahande mbembe kĩharo-inĩ kĩu. Kaĩ kĩharo kĩu karĩ kĩrĩa ciĩtagwo atĩa? Ndire minister wa enjoyment. Kĩharo kĩu gĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo atĩa? Modern green ciĩtagwo atĩa ici cia kũhandĩra indo? Grocery. Tigana kĩo. How are you, Stacy? Good morning. Good morning. Atũga kĩharo kĩu ciĩtagwo atĩa? Tumia maretha ciana gũkũ. Na cia ndĩraruta. Mũndũ oka njĩra niĩ Ngai na mĩakere ndĩna njari oro wa kĩharo. Kĩharo kũu nĩkuo tũrĩthiaga kũgĩra ciana. Gĩokĩte hĩndĩ ya COVID. Nĩkuo twakĩtwaragwo isolation. Gĩtagwo atĩa? Terence Stadium. Terence, trouser, greenhouse. How are you, Stacy? I'm fine, thank you. No, we are not having violence. Nĩa tũhĩka mũno. Nĩa tũteng'eria. No tũngĩakinya ho. Mũndũ atĩ okĩra hau atwĩre ithuĩ tuge. Tũraiga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakagĩrwo. Niĩ ona nĩ thakaga. Mũndũ nĩ aruta wĩra wake. Nĩ meterere andũ arĩa mathomaga sports gũkũ. Mamere kũrĩ mĩthako ĩratha. Tarũ kĩu kĩragenia mũno wa Kacungura. How was your weekend? My weekend was superb. Out and about. Oguo kugeria 1 to 1 out and about? Ndatigire wanjĩra twĩ na mũndũ wa gũthiĩ out. Shughuli 1 to 1 tu nini. Nĩ wathire ndunda. Nikio mohoririe thimũ. This time round I make sure that atirere. Ndire handũ hena evidence. Bisa is a no. Njĩra kai mimi nimemiss kwenda out. Na ningemwambia mimi nimemiss kwenda kuchukua mtu wa shule na by the way nikamchukua. Yes. Tulikuwa tuna babysit. Si tulipita tu hapo hivyo Jambo Grill. Karibuni. Ulikuwa salimiwa na wa Mnyororo sana. Na wewe ukaenda kwa wa Mnyoro. Sasa nilikwambia naenda kwa Mnyoro, nilimaanisha wa Mnyororo. Kuna roho moja kumalizia. Au na wa Mnyororo. Good morning and a happy new week. Happy new week. Of course, a blessed new week. Yes. And all our fans tumere Ngai nĩ amendete. Nĩ tumendete mũno. Na Ngai amonekanire na matikũrarĩra. Amen. Na matikũingatĩrwo ciana cukuru. Na matigũkua na nĩ matikũhara. Na nĩ magũtonga. Ndeto icio nĩcio citũmaga tũkĩre rũcinĩ. Yes. Tũkĩra kuga ũrĩa kwĩna thimiti. Na bara nĩ njega. At you shall not die. You will not die. But you shall live to declare the goodness of God. Amen. In the land of the living. And the goodness of God. In the land of the living. Oh yes. Yes. That's my word for you this week. Hallelujah. Tori ikafagara.
Twambe twirire ngima. Nĩ kũnjĩra ndĩ smart. Ũrauga smart na ndona nginya wĩna thaa njerũ. Nĩ Keni. Ndĩrairwo nĩ Keni. Ũrĩkũ? Wanyina wa Keni. Aya. Wanyina Tony. Nĩ athakare ĩyo. Aragũrire Chicago. Wow. Ĩrarĩ ya birthday. Oh, cia birthday. Nĩ Keni. Nguo. Nĩ Kenyita. Karamenyire saizi. Ndagũrire kwa wao. Ciro wao thengio na nĩ atigĩtwo nĩ baba tũmũhere pole hau tondũ wa mũgweta. Tũmũhore hau pole. Oi pole. Pole sana. Wow. Nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Mr. Evanson Macharia. Na nĩ ithe wa Shiro wa Wow Fashion. Ikoragwo harĩa opposite Jamia Mall. Yes. Poleni sana. Nĩ akũnjĩra mathiko-inĩ. Poleni sana. Na arĩa othe maracakaya pole kwao. Nguo nĩ yathakara. Uga nĩ ya wow. Nĩ Ngai. Alafu rĩ thutha ũyũ iraingĩra ka. Nimeongeza 1 kilo. Oh, only. Hapa. Kwa hips. Tondũ kiro nĩ icagũraga harĩa igũthiĩ. Aya. Sit ups. Yes. Nĩ Ngai. Tũrĩ kabagara. Tũrĩ kabagara nĩko kekuo. Victoria Shai. Tea time. Yes, baby tea. Aigua atia? Yeah. Gacai kwagira. Takunda rĩngĩ. Maraiga atia? Ndĩrenda ngwĩre. Wa mbere ndacokereria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo. Wa kerĩ ngacokereria ngatho nĩ kũndeithia kũhoria thimũ. Wa gatatũ ngacokereria ngatho nĩ kũndeithia gũkũrũmĩrĩra ona horetie thimũ. Nĩ nyendaga kuona kũrĩa ũratuĩkania. Na ona tukĩingĩra cai-inĩ ndirĩ mũkenu tondũ ũndũ ũcio nĩ ũngiĩte mũno hakiri-inĩ. Tondũ ũgĩthiĩ kũrĩa mũrarĩ ũthoni-rĩ tũrarĩ ũthoni wa mayanko ndũngĩnjĩta. Ona nĩ ndũnjĩtaga ũgĩthiĩ kwanyu. Ndirĩ mũkenu tondũ nĩ ndĩrakuonaga kũrĩa ũguo mũkĩ-interact na andũ. Yes. Na Ngai imagine niĩ ndũnjĩtaga ta kũu. Ũnjĩtaga Legacy. Ndagwĩta kũrĩa ũtagũcina. Harĩ haya ribũ tũrĩe ngũrwe. Ndingĩenda nĩ ngũcina. Ũrenda gũtua ko ndĩrarĩ ũthoni ũcio nĩ ingĩratwakire. Nĩ ũngĩratwakire na waria mũno. Na tũgakiuga congratulations to Uncle Alois. Yes. Juja 001. Na Anne Wangare Alois. Yes. Kinyanjui. Yes. Oh, it was lovely. It was. Salamu kutoka Gatodo. Yes. Na wakaniambia wao hawakurokota boso. Na wakulokota noe. Kulikuwa na watu wamelipwa wakuokota. Wakuja waibiche mlima. Na sisi tunawaambia shindwe sana. Yes. Wakwende. Mmechidwa katika jina la Yesu. Mathie. Mwamukire ngeithi. Rĩu ona tukiamũkagĩra Ngai na twaciamũkĩra na muoyo mũkunjubu rĩ. Twĩna kĩũria. Ũthoni wauga ũrarĩ wau. Alois na Wangare. Tũraikarĩra mũno tũngĩkamenya nĩ wake. Tũreciragia nĩ waku. Tũu tũrageragio nayo gĩtuonia mwĩna. He andũ marambĩta mũkahũrwo mbica nake akometie ngobio ũũ. Na ndĩrona na Sankampanku Ice. Tondũ warĩrĩ we ũrathire ũra-overtake igongona rĩene. Ngai nĩ ngirĩci ya Ngai. Nginya mũngĩramenyire tũrarĩ kũu. Tondũ na kamera nĩ maragĩtindaga harĩ we karĩ ũthoni karĩ waku. Nĩ favor. Mwĩna wa Mũnyoro. Ndũngĩgata favor. Nĩ ndĩreciragia nĩ mũroyanire. Mũrĩma king na mũrĩma queen. Nĩ favor Ngai. Kamera no inyuĩ irororaga harĩ inyuĩ. Tondũ kũrĩa mwe matanahota gũka-rĩ matikaririkanwo. Tũrakunĩka. Mũrakunĩka ũhoro ũcio. Ndĩraigua ũrĩa anko mũnene ndanoka. Anko wanyu mũnene. Ararĩ kuo. Ndĩkĩka atetirwo. Ararĩ na ka-emergency aca. Nĩ etĩtwo. Cia gwitũ ndũngĩithĩria. Okĩra rũcinĩ aragĩa na emergency. No kwenda gũkĩmenya tondũ ndĩrororire mbica-inĩ ciothe. Cia mũciĩ ti como. Ndinona anko. Ciĩragwo cia mũciĩ nĩ como. Ti como. Angĩkorwo nĩ como tũhe.
Yes. Turakenire nĩ gũkiona nĩ watũ representire wega. Tũraikara kũu na Kĩnyita. Tũrainũka thaa 10. Thaa 10 cia ũtukũ. Cia rũcinĩ. Gũgĩkia. Tondũ nĩkĩ mũrekaga kaĩ? Nĩ gũikaria mũhiki. Nginya thaa 10 gũgĩkia ũmũthĩ rũcinĩ. Ira. Nĩndĩratigire mwambia kũdansa. Nĩndĩratigire mwambia kũdansa. Twĩna Grace wa Nairobi Outpatient. Mũtarĩ iratũ. Tũradansaga tũkĩrepresent kũretagwo single. Kũretwo a family metagwo atĩa coach wife. Good wives. Na family. Maramumunyana ũguo. Magathiĩ ũguo. Ndonire makĩmumunyana. Matiratuĩka romantic, matirahingaga maitho. Nĩkĩ? Makarora methere tũrĩ kana nĩ tũramona. Rĩu ya masingles. Ya masingles. Magatũrora ũguo. Na ningeĩra na ngoro. Ndirenda kũmathindĩka mũno tondũ ndũkanarume kĩrĩa ũkĩenda. Ndoga na athuri acio ti athaka. Ti my type. Atĩ nĩo mateng'erire gwetha athuri. Korwo nĩ mangĩahorerire. No matira concentrate na athuri ao. Inyuĩ marora kana nĩ mũrona. Magatuikia thoguo. Magotwa. A sister ya Gigi ũguo. Na Teresa wa kanitha witũ. Anani ngauga acio ti my type. Mine is not yet born. Yeah. The handsome ones are not yet born. Sikusikia kiwali. Ndamuonire kwanza mwerwo mũine rĩ. It was very good. Harĩa mũrokereire kũina. Na ithuĩ tũramathigitha. Harĩa mũrokereire kũina. Simulizi kwenda. You know? No ũragĩcainaga. Sigũrĩndĩ acio angĩ mũrae nao. Kaĩ matathiaga ndunda. Kũhandwo ngano. Mahandagwo maikarĩte thĩ matiũkĩraga. Nginya ndakĩiguaga MC nĩ arakarire nĩ kũmonia moves. Ndaigua finally arakara aramekerera nderereka. But we had a very good day. You had fun, guys. Congrats, Alois. Yes. Rĩu na ithuĩ tũrĩ gũkũ mwĩna kũu rĩ. Mwĩthĩ tũrarĩ twĩna kũrĩa busy twĩna Omanga. Yes. Ndamuonire wĩkĩrĩtwo mbica nĩ Omanga. Hau ũguo. Mbica yake ona ndathi post-inĩ ciake icio ingĩ rĩ. Ndarĩ atambũra ũguo nĩ andũ akwao. Wambere ũmenye andũ akwao mationaga mũndũ mwerũ. Marandĩkaga wacha nioe hii sitalipa stima. Hii ni mwangaza tu. We had good time. You really enjoyed. Rĩu tũrĩ hau mwena ũyũ ũngĩ rĩ. Nĩ tũrahingũrĩirwo kĩrĩa. Mũnene witũ nake rĩu ararĩ busy. Inyuĩ mwĩ busy mwena ũcio na wa Mũnyoro na kĩ. Nake mũnene witũ wa bũrũri ararĩ rĩu nĩ ora trend. Dionete. Atuĩkĩte rĩu influencer. Ndeto icio rĩu kũigua ũkĩrwo cia kĩharo rĩ. Nĩwe ũrarĩ kwĩnyitĩra thimũ ũguo agekĩra selfie. Ũguo akanyita selfie. Na agekĩra namba 1 ĩrĩa ĩrayagĩrĩria mũndũ. Akambia gũthungũka ũũ. Rĩu na thĩna ũrĩa mũnene wĩna andũ rĩ aratwĩtaga Wangwana. Na nĩwe Wangwana metagwo movie-inĩ iria cia gĩthweri makerĩria andũ arĩa mathire tene. Wangwana. Kuja na kinyume rĩu aratwĩtire Wangwana tukarigwo atĩrĩrĩ. Rada mkubwa na nduita Wangwana. Wangwana si ni wale waliendanga kitambo. Atengeza influencer. Na influencer ahetwo wĩra rĩu nĩ thirikari wa kwendia kĩharo. Akata icio Wangwana. Wakati mlikuwa mkilala. Mlikuwa content creator. Wakati mlikuwa usingizi wa pono. Ndio sisi tumemaliza uwanja. Mkiwa agendaress. Mkiwa pale agendaress. One timeless. Sisi Wangwana tulikuwa busy tukijenga. Kasarani ni Sadu. Nyayo Stadium ni Gute. Talanta ndio kusema. Eka tuta. Woza Wangwana. Namna gani my friend?
Wangwana. Na nwe Kalumanzira nwe betanaga Wangwana. Wangwana. Kalumanzira. Wangwana atakire andu metagwo guo. Wangwana ne andu aria igwa magitwa wahenga andu aria mathire tene. Nio metagwo Wangwana. Ati turare usingizi ya nini? Mukiwa usingizi wa pono. Sisi tulikuwa tunachenga. Sasa kutoka hapa mchezo sio Kasarani. Akathimira mara na kuru na kameigora uguo. Wale kakaronchi uguo. Ona masukuru wale ona alikia farale higora uguo. Wangwana. Mukiwa usingizi wa pono. Tumemaliza barabara ya Naguru. Oza. Piga like. Yenye ni brainless. Mukiwa brainless. Agendaless. Gonga like. Na ushare hii video. Ifikie Mkenya. Wolala. Maone maona marakiretie bururi. Mwathani. Andu makenaganire ne stade mugukirika i. Baruga ne ndeku matikire na thina no ne yahutu. Oneguo mareragwo irio ire savagirwo kou. Boco irita gukugu. Gutiri uhoro wa guthia te kugie kana gukumuranga boco ini anga andu. Tulicemanagia Talanta. Tulikagira itangatho guku we muhotu. Thirikari nene niretanira irio kuria Talanta Stadium. Yuge Kenya na urabatara gibande giaku. Ukena bakuri na kamunyore ga gukua. Wanyita kamenyithia giki menyithio ciongi. Ni urenda video mwana. Ne tucemania we muharu. Ni ugiekite ni mwana waku gukorwo ari mucie. Nduri kinya onake. Ndukahe ngoro thina. Thirikari nene iragwita kuria Talanta Stadium. Ukome ku. Ni unogetio ni mutumia waku. Kana mukwandiki na landlord ndukahe ngoro thina. Talanta Stadium ni hingure tugakome. Ni ingirwo nyumba. Ndukagie kene gwa gukoma. Kwina security. Talanta Stadium ina security. Farafara cia thini ni ndemange. Kwina mai na thitima. Kwina cioro. Na cioro ni cia kiriu. Ti cia andu. Ni wagite kurihirwo chemotherapy ni SHA. Ndukahe ngoro thina. Na ni wagite gwikwo kidney dialysis ni SHA ukarihirwo ni SHA ndurarihirwo ni SHA. SHA ni irakugia. Mothie thibitari gakwira ati ndirariha no nginya wambe urihe mieri mugwanja. Ndukahe ngoro thina. Ne tucemanie kuria Talanta Stadium. Wiigirire hau mwendwa witu. Hau ni horo tigareire. Ni ukwenda mundu. Andu aria matari na andu othe maracemania kuria Talanta Stadium. Kau ni gucemania na andu mena mathina ta maku. Murara usingizi ya pono. Huko mtarara usingizi wa pono bila kuzumbuliwa na mtu. Mwana wangu ni anayetukira na nduwe na pesa cia university. Ni tucemanie kuria Talanta Stadium. Towe. Kwina makiri na andu makomete ku Talanta. Kwanyu ni muragio ni meci. To kwanyu. Samania inage matagieto ni meci kuria Talanta Stadium. Mtalala usingizi wa pono. Andu itaraigua. Ni murareire. We mutumia wa ndigwa. We mtoto yatima. Yes. Na ni urareire. To inywe. Cocktail ya mathina tukumikatia. Turacemania ithuothe kuria Talanta Stadium. Kuria tukuhaririirie kundu kwega guthaka, kuhoreru.
kwina security barabara cia thini ndinangie kwina kundu gwa kuigirira kuria kona-ini na watu gukoma kuu na kwambia utalala usingizi wa pono. Usiteseke Mkenya. Umeamka na hauna kazi, unashindwa utadu what? Usijari. Talanta Stadium. Kada igwege ukumatha ukimenyithio ni Talanta Stadium. Ni wokira rucina tuli gwa guthie ndukahe ngoro thina ni tucemanie kuri Talanta Stadium wigirira wega kundu tekugio ni mundu na hwaini ni ugukirio mukomete Kenyatta thibitari na gutire irio umai. Ukomiria ke thibitari mutare cha mutithikaro.